Njera-ino iria nĩ mũciĩ kũrĩ Ohwo aingĩ kuonekete ukunguiri na gĩkeno thutha wao gũtugwo na gũtanahĩrwo na ndia ya thigũkũ. Mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa njera-ino Martin Akwanya akiuga nĩ akoretwo agĩtongoria mĩtaratara ya gũcerera bamĩrĩ iria itehotete hamwe na mĩciĩ ya ciana cia ndigwa na kũmahe ũteithio. Augĩte itua rĩake rĩa kũrũmbũiya Ohwo aya nĩ gũtigĩrĩra nĩ magĩa na kanya ga gũkorwo magĩkũngũĩra thigũkũ ĩno o ta mũingĩ guothe bũrũri-inĩ. Nilifikiria tu kukaa na familia yangu na tukaamua kupatia wafungwa chakula kwa sababu wao ndio familia yetu ya kwanza kabla familia yetu. Kwa siku ya leo kusema ukweli tumeweza kufurahia. Manake tuko gerezani lakini tunaenjoy ni kama tuko kule nje. Martin hamwe na mutumia wake Judy augete arĩ na mwĩhoko wa gũkinyĩra bamĩrĩ iria itehotete nĩguo o mũndũ agemerio thigũkũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kamau wa Ngugi.